Mama Martha Karua. Thikũ ya gatano kĩrũmanĩrĩrio kuma Amrũ gũtuĩka mũnini wa Raila Odinga ngwatanĩro-inĩ ya Azimio, Martha Karua athiĩte na mbere kuha aikari a kaunti cia gatagatĩ ka bũrũri. Ũmũthĩ akiuha aikari na aikia a kura makĩria ya milioni 1,200,000 a kaunti ya Kiambu, akĩanjĩrĩria Limuru, Rwaka, Kiambaa Karuri, Kiambu taũni, Gatundu taũni, Thika taũni, Juja na gũtirihĩra Gĩthũrai. Karua akĩũria aikari magathura Raila Odinga. Ni baba wa mipango mizuri kwa Wakenya, ni baba wa uongozi bora. Azimio inapatia Wakenya matumaini ya kwamba Kenya inaweza badilika, maisha yako iwe bora. Mũtongoria ũcio wa Kenya na mbũtũ ĩno ya Azimio makiuga Odinga niwe ũrĩ na kĩhonia kĩa moritũ marĩa magũmĩire bũrũri, kuma wagi wa mawĩra, thogora wa igũrũ wa ũrigiti na kwagĩrithia wonjoria wa bũrũri. Azimio inasema inawezekana vijana wetu wapate ajira na uchumi uinuke. Inawezekana Mkenya yeyote asilale njaa. Inawezekana kila Mkenya apate matibabu na kila mtoto apate elimu. Kura ya Kenya ikipigwa leo, serikali itakuwa na Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo sisi sote ambao tumezaliwa na mama, tutapigia mama kura. Kura ya baba pia ndio kura ya mama. Kura ya baba ndio kura ya nani? Tutasema tutoa Meru, rais wenzetu wa Kenya atakuwa Raila Amolo Odinga. Mbona mama na kazi? Mbona muona? Dagainaria mama na kazi. Tutajua utabadilisha mambo ya kisiasa, mambo ya uchumi, mambo ya human rights katika nchi yetu, ili hapa vijana na akina mama wapate kazi. Atongoria acio maugĩte atĩ ũtongoria wa Azimio rungu rwa Odinga na Karua nĩ wa kũhe bũrũri mwĩhoko, naguo wa ng'etheri yao wa Kenya Kwanza nĩ wa kũharagania bũrũri na ungumania. No ndũkĩrore wega ũmenye kana ũngĩtũma nduka-inĩ na mbeca na gagacoka na mwana ũngĩũrĩra na kũu ũkanengera mwana wĩra ũrĩa angĩka atĩa angĩhota. Ndakwĩra warora na njĩra ya kĩhoto kana kĩboto ũrĩa tugaga kũrĩa Gĩcũgũ, gũtĩ timu ĩngĩ ũkuona tiga ĩno ya Raila na Karua. Mnataka Martha ama huyo mwingine? Wacha nionyeshe hiyo kura ya Martha. Kwa hivyo hakuna waste of time, ni kuhakikisha hawa waporaji wameenda nyumbani na baba na mama wamechukua. Tutaendelea kuja mpaka tusikizane zote, tuone watu wa Mlima Kenya tutaweka kura kwa kikapu moja, tuwe kwa serikali ya Azimio. Kura makĩria ma milioni 5 nĩcio ciandĩkithĩtio kaunti-inĩ ciothe cia gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri. Karua akĩhotora gũtigĩrĩra atĩ kura ici o ta ũrĩa ciaingĩrire na mũberethi ũmwe gĩkabũ-inĩ gĩa President Uhuru Kenyatta gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2017, rita rĩrĩ nĩ ciahororerwo gĩkabũ-inĩ kĩa Raila Odinga ngwatanĩro-inĩ ya Azimio atuĩke president wa gatano wa bũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Thika, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.